ni muthenya na tukoragwo tugikiga ma stress ma wiki the negetha tukithie no tugakiga twi sawa muno makiria na ndira gukunyita ugeni muno makiria guku thiini wa Kameme TV haria hothe uratwirorera uri guku thiini wa bururi witu wa Kenya na nja wa bururi ya Kenya county we represented ni gatho cia mwanya muno makiria nie njitagwo Nonsizi Wangethe na tugitwaranaga na kihumo wa maina uri akiri kuria kod mwena wa Karenia ukorwo agikoromena mutongori wa kiama kia ODM ni Raila Odinga na umuthi ni muthenya wa Friday tukiri na mutukanio wa DJ Spat uria ukiri thiini wa mix ni ukorwo agitunengereria koguo ndukanyaganyure mutambo tukuharirie maundu mega muno makiria guku thiini wa Kameme TV ririkana ni utureragira imwe kwa imwe kuria mwena wa Facebook ni Kameme TV Kenya na we hau ugatwandikira ndumiriri ugaturarira we mwena uriku no gaitika mawoni waku ni tukenagariria uraturorera na tugakenarira tuguthoma ndumiriri ciaku na tsana kejire ndira ukumenyithia ati muthenya wa umuthi ari wa Friday ni guhaririirie kimajika kia besha shiringi 100 kuri andu eri na shiringi 60 na ni njira huthu muno makiria uguthie kuria thiini wa M-Pesa yaku wikire pay bill 5704007 5704007 account name wikire jaza besha wikire shiringi 100 ucoke ugikire mutambo-ini na ukorwo wikire thimu yaku volume gwiraga wetha kari ugakuwa thimu yaku handu hothe nigetha ni Nonsizi Wangethe ndakuhurira thimu ngumenyithie niwe wehotanira ri ugakorwo wi hakuhi na thimu yaku tugithie na mbere ndira gukumenyithia cigi All Pajeta Ridge na Nyuki iria ni project ya Safaricom Investment Cooperative neno ni project prime muno iria irigicirio ni estates ta Mount Kenya Wildlife Estate Sweetwater Tented Camp na iriganitie na All Pajeta Conservancy guku ni kundu kwega muno ungiaka micie yaku ya kuhuruka riria ugakirikia wira micie ya retire kanona ya holiday riria wenda guthie kwihitha handu kanona ugiake mikawa kana ma cottages na maundu maigi ungika kuri All Pajeta Ridge acre urenderio na bei ya shiringi ya mwanya muno shiringi 249 na kwina mariho ma okahora kulipa tu pole ni guthondeke wega kwina ikihingo faracia thiini na thitima ikiri okuo ungende kwaraniria nao muthenya wa umuthi no mahorera thimu kugerera 07291212 kana utume Nanyuki utume Nanyuki utume ku SMS namba niyo 23953 namba ya thimu ni 07291212 kana utume SMS wandike Nanyuki utume kuri 23953 ukigere broti kumona wa All Pajeta Ridge Nanyuki kuma Safaricom Investment Company your investment partner of choice kugo kiaranirie nao muthenya wa umuthi nigetha ukorwo ugikigia na mugunda waku kumwena wa All Pajeta Ridge kuria mwena wa Nanyuki na muthenya wa mothe tugiko tukirora magathiti maitu marakiuga atia ukiona he maundu makoretwo magikihiuhia ciathe thiini wa uteti witu na dikire wika guko thiini wa studio dina Java itagwo gitau wa Wanjiko ni uko akindeithiriria kurora magathiti uhoro waku gitau thengi muno ni mwega uhoro wakwa ni mwega muno ndikuroka karibu sana tukirore maundu maria makoretwo magithie na mbere thiini wa magathiti maitu na ngwenda turore thiini wa gatheti ya People Daily twanjiririe na gatheti ya People Daily turore gatheti ya People Daily karatathi ka mbere kana haria karatathi ka mbere karakiuga ati urangiri wa munini wa mutongoria wa bururi ni ukoretwo ugigicenjia na urakihanikire muthenya wa ira kuri aracenjeirio maafitha aria marakorwo kimuragira GSU na arakinegerio maafitha AP nio marakiragira mucio gwake agita uhoro uyu kakurathia atia ne maundu maingi makoretwo magithie ungicoka kurora horo wa politika no tuti uria wi guku bururi-ini kwina maundu maingi no makoretwo magithie na mbere na maundu maya marakorwo magithie na ihinda ria kana speed ya iguru muno tondu ngirora horo wa BBI iragwa turakora tukigwa munene wa bururi akiuga munini wake ikorwo ni aremetwo kana ni arigitwo ni thirikari kana maundu maria thirikari wendaranyitanira namo no eherie kanyange kubwa na ndagika nini aracokia aramwira ndai na
luxury cia ku resign akauga we thirikari-inĩ na nĩ mũnini wa president koguo hena mĩario ĩraikanĩrio hau ũgakora hena maũndũ matarathi ũrĩa kwagĩrĩire na ũngĩona mũnini wa president na mũtongoria wa bũrũri magĩcokanĩria kana mũnini nĩ ũracokeria mũnene wake hena gathĩna na nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩikia ndurumeni tũkarora president nĩ mũndũ wa kũ-unify kana wa kũrehe andũ hamwe na agĩrĩirwo kuonania direction koguo rĩrĩa ũkuona mũnini wake ehandĩte na akamũrũgamĩra rĩ hena gathĩna na gũkĩringana na ndũmĩrĩri iria rekereirio nĩ wabithi ya DP gũtirĩ ndũmĩrĩri o yothe ĩraheanirwo ya gĩtũmi kĩrĩa kĩatũma mogarũrũku mau makorwo magĩkĩoneka na arakiuga we ndaramenya nĩ atĩa kũragĩthiĩ maũndũ maya nĩ makoragwo magĩthiĩ na mbere ũhoro-inĩ wa ũteti na nĩ kuma tene we nonsizi ndwarĩ mũciare hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ya baba wa Raila Odinga hĩndĩ ĩrĩa makĩrehanaga igũrũ na baba wa president wa rĩu nĩ Uhuru Kenyatta na hĩndĩ makoretwo na gĩthagathago kĩnene mũno aya Mzee Jomo Kenyatta rĩrĩa acokire kũhurũka rĩ Moi nĩwe warĩ mũnini wake nĩwe warĩ atuĩke president no nĩ kwarĩ na andũ arĩa twĩtaga deep state na matendaga ũhoro ũcio hanĩke koguo nĩ akoirwo agĩthingithwo mũno makĩgeria kũmweheria no gatiba nĩ yaugĩte nĩwe ũgwĩka atĩa ũkorwo kĩrũgama rĩu nĩ tũrona Ruto nake nenda kuoya gĩtĩ gĩkĩ gĩa president na kwĩna andũ aingĩ mũno matagĩkorwo magĩkena akĩoya na merungu rwa president rĩu no ũkorwo atĩrĩrĩ ona tokorwo na president ndarĩ na hand in whatever is happening kana maũndũ marathiĩ na mbere haro-inĩ ici tondũ ndirona ũrĩa we angĩhũra mũnini wake ndirona tondũ we na powers no ahote kũwhip bunge ena andũ a ODM okorwo nĩ impeachment no rĩu ũgakora gũtiagaga icio igua deep state na gũkorwo na gĩthagathago na ningĩ ĩkorwo nenda gũtuĩka mũtongoria rĩ no nginya wakorwo na opposition gũtirĩ mũndũ ũneagwo atĩ nĩ ũtongoria ũigĩrĩrwo aca nĩ ũgũkorwo wĩ mũtukanĩre no nginya ũkorwo ũkĩgerio no kũhopu mageria maya maroka rĩ matigũthingithia bũrũri na horo ona ũgĩtarĩrio mũno ngathĩti-inĩ na karatathi gaka na kũragĩtuĩka ona arĩa marakinyita mũnini wa mũtongoria wa bũrũri mbaru nĩ maigĩte atĩ ũndũ ũyũ nĩ mũgarũ na kĩwatho na wahota gũthathaũra kana gwĩcenjia ũgitĩri wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri breach of security na nĩ mũgarũ na kĩwatho katiba yugĩte president na mũnini wake makoragwo makĩheo ũgitĩri nĩ GSU na nĩ andũ arĩa mathomithĩtio mathomo ma igũrũ mũno nĩ gũkorwo makĩprotect VVIP koguo rĩrĩa mweheria GSU mwarehe AP tũtirauga matirĩ na ũgitĩri no hau no athiĩ mũgarũ na gatiba na nĩ tũkũririkana mwaka wa 2017 kwĩna gĩtoi kana mũndũ waingĩrire kũrĩa Sugoi muciĩ-inĩ kwa deputy president ena mũcinga na mathaa maigana ũna nĩ akoretwo agĩthagathagia borithi kamũiria arutũrũrĩtwo kũu koguo ũguo twacoka gũtuĩka atĩ nĩ ehererio GSU gũkũ Nairobi wabici-inĩ yake kũrĩa Sugoi hagĩkorwo no gwati ũndũ ũngĩoneka nĩ gũkorwo kwĩna kĩagago mũno tondũ deputy president mũndũ mũnini na security yake nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ya igũrũ mũno ona gũtuĩka maugĩte matieheretie GSU arĩa mamũroraga rĩ no mũciĩ gwake rĩ security ya mũciĩ gwake ihana ta gwake kwĩragwo atĩrĩrĩ ngui ya mwene ngui rĩ no nĩ ta mwene kana tuge ũkore mũndũ nĩ gĩtonga mũno itũra ũngĩgũtha ngui ĩyo yake nĩ ta wagũtha mwene ũrĩkũ koguo no nginya ũcirithio kũringana na ũrĩa gũgũtuo ũguo ũndũ ũyũ ti ũndũ mũhũthũ ona okorwo nĩ siasa cirathakwo no cikũikiagagia kũngĩgũtuĩka he ũndũ ũngĩoneka na tũcoke ngwĩre ũndũ ũngĩ atĩ ũhoro wa siasa iria cigĩkuo ti ũndũ mwega niĩ hakwa nĩ ũnyumĩte kũrĩa gwitũ nĩ kũrĩa Naikuru kũndũ gwĩtagwo Nyakiambi na Warubaga ithuĩ tũriganĩtie na mũtitũ kũrĩa wa Mao kũrĩa Kalenjins maikaraga koguo nĩ athoni aitũ nĩ neighbors aitũ nĩ mũikaranĩtie nao nĩ tũikaranĩtie nao na hĩndĩ ĩyo ya tene no wakĩmenya nĩ kwarĩ na gĩthagathago gĩa post election violence hĩndĩ ĩyo ya 92 97 kũu nĩ tũikaranĩtie nao na nĩ tũnyuĩrĩire hau nĩ thiĩ guoya ndĩrenderie mũndũ ndĩraheana chronology ya maũndũ ũrĩa makoretwo magĩthiĩ nĩgetha rĩrĩ thayũ ũrĩa twĩnaguo thaa ici rĩ
tutikauhingire maitho ati nie ndina miaka 5 ni ndakomire noe-ini iria cia ngiri citu ni cia waya mugajoka mukahanda noe riu riria gwakorwo na haro icio ri ithu tuingiragio hau nigetha nyumba ya gicinwo ri mutigakihire ku na no haro wa siasa tukauga atiriri ngucanio ino iho gatagati ya munini wa president na president ri ni irorwo muno ndigakorwo ni guthie breach security kana peace ya bururi uyu tondu ti undu mwega. Rari wa Kameme TV tugitina mbere na kurora rugano rwekuite Buritatha thini wa ngathĩti karathi ka mbere ya People Daily na horo cio ni ugithite na mbere no ka ndandurwo na njira nyandanduku thini wa thini wa page namba 4 na ni haria maabitha a GSU marakirutirwo kuria kwa DP Ruto arakireherwo maabitha a AP na ndikana tukiri no horo cio rugano ruria rwagikitwo ni mwandiki witu wa mohoro tukirorera kuraikarire muthenya wa ira na ni kurakina ngaheha muno kumakiria tondu DP arakiuga uhoro uyu ndanakorwo akimenyithio we no kuona aranire uhoro ugituika wa gucenjio na ni akoretwo agikimeneria uhoro ucio na ndarawenda muno makiria na ni uhoro ukihiuhitie uteti muno makiria guku thiini wa bururi witu wa Kenya na tugigithie na mbere na kumurika ngathĩti ino ya People Daily karatathi ga keri ni karakiuga ati na mabete makiga broke kana ministry ya kigina ni igucenjia uria erikirutaga kigina na tutaragithie rugano ruu tukiambe turore uria kuragithire muthenya wa ira kuria mucini wa DP kuria Karen uria agicenjagio maabitha ake a GSU na tukire na rugano ruu ruria tugukorwo tukirora atiri kuragithire atia nigetha akorwo ni aracenjirio maabitha a GSU nigetha aheo maabitha a AP reke tukirore rugano ruu mwandiki witu agitunengereria. Mathaine marucine niguo kurerikana munini wa President William Ruto amukirire ndumiriri kuma kuri munene wa mabitha a GSU aria marangagira mucii wake mwena wa Karen guku Nairobi akimenyithio wigi mogaruruku ma gucenjio kwa mabitha acio na kurehwo kwa angi a ruhonge rwa AP mogaruruku maria matabanirio micini yothe ya Ruto nginyagia kaunti-ini ya Uasin Gishu. Na mathaine ma miaraho mogaruruku maya ni monekanire rigiroro-ini ria mucii kwa Ruto riria ngari ici cieri cia AP cikinyire cire na mabitha matanyihire 15 aria monekanire mari mihango-ini ya gucenjania uigiririki wao na arunao a GSU mabitha a AP makioya wathani. Na ona gutuika ndumiriri iria irekereirio ni wabici ya Ruto ikugite ati gutire gitumio na kimwe gikuheanitwo ni ruhonge rwa borithi wigi mogaruruku maya. Ruhonge rwa borithi kugerera munene wa ukinyaniria Bruno Cioso yugite ati mogaruruku ta maya ni matabanagio ruhonge-ini ari njira ya kugacirithia motungata na mabitha aria matumirwo guku ni aria makoragwo mahetwo uigiririki wa kurangira nyumba cia thirikari. Hamwe na uguo ndumiriri ya borithi yugite ati mabitha aria maumagaragia Ruto matinacenjio. Kuringana na gicunji gia 8 kia mitaratara ya uruti wa wira wa borithi, ruhonge rwa GSU niruo ruri na uigiririki wa kurangira president munini wake hamwe na nyumba ciothe cia thingira wa iregi guku bururi-ini. Mabitha ya a ruhonge ruikaine ta G-Squad makoragwo mahetwo githomo kia iguru ceceni-ini cia Magadi na Embakasi na ni mathiaga nginya mabururi-ini ta Ngeretha guthomithio. No ona thengia wa ndumiriri ya borithi, ndumiriri ya Ruto ni ikuruhanite mogaruruku maya na uteti guku amwe ya bunge aria makuruhanagio na Ruto magiukirira ndeto ino. If the government of Kenya feels they don't have the resources to defend the deputy president and any of us, we will be asking Kenyans to come and protect the deputy president. Gutabanio kwa mogaruruku maya gukite thiku igiri tu kuma President Uhuru Kenyatta auge ati Ruto abatie gutiga wira angikorwo ndaiganire gukorwo ari thirikari-ini guku Ruto nake akionania murugamo wake murumu na kuga ndaranyegenyuka. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani.
Mwiroreri wa Kameme TV tugithite na mbere na gukumurika magatheti maitu na riu ni rugano ruria gukuite Burithatha thiini wa gatheti ya People Daily karatathi ka mbere uhoro wigi urangeri wa munini wa mutongoria wa bururi na kuragituika ati aria muci wake kuno kwa urangeri ukirutitwo wa GSU no aria makimurangagira we mwene no ni atigeirio na maafitha IAP nio makoretwo magigitigwo miciini yake kuria Karen na kuria mwena wa Uasin Gishu na micii yake othe tugithiite na mbere na kumurika magatheti tukina gitawa wajiku guku thiini wa Kameme TV na ririkana ni uraturorera kuria mwena wa Facebook ni Kameme TV Kenya na wi hau no ukitwandikire mawoni maku no turaturorera wi mwena uriku nitugukorwo tugitambura andu eri kana atatu guku thiini wa Kameme TV tabarira tienge ni yarikira tha umuthi akiri wa gatana tugithie na mbere gumenyithie cigie Penta Mabati Factory ere ni kambuni hetwo ngere na gutongoria mwena wa uigithia wa real estate ino ni kambuni itongoretie he uthondeki na wendia wa mabati ginya ikaheo Excellency Awards 2019 ita the most preferred roofing supplier Kenya yothe mabati ma Penta ni magikiro kia iguru na mena warranty ya miaka 15 he gauge ya 28 na warranty ya miaka 10 hari gauge ya 30 na matihunyukaga mena mithemba ya mabati ta Penta tile, Penta long tile, Penta box, Penta curve na corrugated na mokaga na marangi matigaine ningi na mathondekaga mabati kuringana na uraihu ria ukwenda wa mahege thimi giaku makurehagera hari ori Kenya handu yaru mahatari na marihi ma transport na mahuthagira thiku 4 tu kuma waheana order ya 50% deposit icio ingi urehe makinya mabati gwaku na gutire kambuni ingi ukuheaga motungata tiga ino ya Penta Mabati no mahorere thimu kugerera 0700883399 kana 0711883399 ningi no mandikire email kugerera sales@pentamabatifactory.co.ke na ni Penta Mabati nyumba ni mabati ni Penta na gathi na mbere na gukuririkania ati ndirakunegeria kimanjuka kia besha shiringi 100 kuri andu eri na shiringi 60 ni njira huthu muno makiria kuingira thini wa pesa ya kwikira paybill 5704007 account name wikire jaza besha wikira shiringi 100 5704007 account name jaza besha ni shiringi 100 na ukorwo wina kanya ga kwihoterera shiringi 100 kuri andu eri aria ni na sisi wangethe gukorwo ngikuhurira thimu go negerie besha icio kugwa hanyuka na ugutuke wa gwika oguo nigetha tukiume rugano-ini ruru gitauri ugitiri wa munini wa bururi ni kindu gia bata muno makiria na ngakiona hihi kindu atigeirio no utigitiri wake mwena kana ire gitagwo escort na agakehererio mucini gwake hini kureta twauthia hii mucii we mwenyewe hana ati hau he maundu twiko tutaramenya uritoga ndungiheria siasa thiini wa gitumi kiria gitwikite eheria no direciria mti ambaye na aria madiraga na security ya deputy president no mathake ati undu angikorwo akigurario kana agikora thira-ini tondu undu umwe ni atiriri raini iria gayanitie president na deputy president ni nini muno na ndingioneka na maitho iragwo thin line between president and the deputy tondu deputy president gutwika president ni gufucia kwa ritho nima katiba iria twina yothe ici koguo security yake na ya president ciagi gukorwo cihetwo kira ya mbere priority ya mbere koguo direciria ona aria marega no kone games cirathakwo ndio ngeciria hakwa ni games irathakwo cia siasa cia kugeria kubunyihia no ukona atiriri oria arathia akihuragwo noguo arathia ngakitikirikaga kwi muingi tondu maundu maria gutwikite augaga ekeirwo wehereria akauga ni atunyitwo wira kaneo matiangi riu ni refugee thirikari-ini yake ukaigua ati ningi ni ehererio security koguo ukona maundu maria marathima kihanikaga ona hena andu mararia makauga atiriri ona aria me mwena uri ungi wa opposition kai president na Ruto mena mubango wa kugeria kuona ta maramukunya nigetha athi na mbere na kwambatira nigetha magakunika andu amwe kwina miario tu irathie kiario na uteti-ini gutiagaga uguo no ukorwo mundu utari na uge wanona andu magika uguo tugakorwo turathi gucindana nawe
ugathi ukenyitithia migwate ng'ania ni aranyitirwo no ni uri marapingana nake no uramunyitire na taringi we niwe witwarire wathi wehingira lodging kana wathi gucerera cucu wanyu no riu taro githiro ni rucio ri andu makaje kuigua tha ucio mwana wene ni anyitwo no ui Tutiramia niki kiragiti na mbere gutiri undu tangikika na hihi turu wa mbere mutongoria wa bururi ni amwiririe kwi muthenya wa Monday angikorwo ni akiuga hihi thirikari ni gutiragitwarana wega no ukorwo ugithie nake munini akiuga ni gutiri kundu ndirathie hihi kweheria security no yake kuria mucini gwake ni undu turatanyite ni turonete giuka kana uteti urathie ningi ni tukuona ningi undu ungi ugucoka uke uria munini wa bururi ni ndingioya muno mierio ya president ndingiona tera huzikana na uyu kweherio tondu ona nie ri nie ngone ni munene wa kana we CEO wa kambuni na wina andu aruti a wira waku no aruti acio akua wira ri maturaga mahuraga maundu maria mureka ungimera atia ni mwathie meeting kana mwathie board meeting mwathie gucira turacira ma nimo maundu maitu mission itu nino kioneki gitu ni giki no aya ri kana ona munini waku ri ara mwena uyu ungi uguthia atia ni ukumwira either uingire haha gataru-ini kana uthie mai-ini koguo miario yo ri ni mundu ramenya ni ndiratwarithia ngari na ngari ndingitwarithio ni andu eri ni mundu umwe koguo we ikare ha weterere ihinda riaku ni ugutwarithia ngari tuguthi tukionaga guthi na mbere na gugiikara atia na ndirenda tuingire kuria ngathiti ya People Daily karatathi ga keri ira akiuga ati ministry ya kigina kuma mweri uyu ukite wa September ni megukorwo magicenjia uria marakirutaga kigina na kigina kiu kiria gikoretwo githii hihi kwi ma parastatals na ofici ya mathirikari marakirutaga thutha wa mieri ina no riu kigirutagwo thutha wa mweri umwe koguo mweri umwe wathira mugathie mugetia cia kumutindika mweri uyu ungi na gokona uhoro uyu wina ngucanio ha handu marakiuga hihi economy ndiragika wega na ngimakiuga ni gukorwo uhoro uyu ni gukorwo ugiteithiriria na njira ingi kana imwe kana ingi kugu urona ati uhoro uyu ukirora maundu maria mandikitwo haha ri kana ona we mwenyewe we nonsense budget yaku ihana atia ni yamwe no ni tagire thirikari gita thirikari ni we tondu we ri we ni we ubandaga thirikari na tax thirikari ndiri bia ndiri biacara ikaga koguo ni bia ciaku ye aikoe muhuko waku ni mukunde muhuko wa thirikari ni mukunde na ni tuonete atiriri counties maturite maririte ati bia ciao citirokoria kwagiriire na rimwe ona makagwa ni mekuiga mirothi tondu bia ri kuriga kana ministry ya kigina ri ndirekereirie bia uria kwagiriire ku maundu mo makwaga mbeca thiini wa thirikari ri makoretwo kuo kwa ihinda inene uranyita ko ti undu mugeni koguo na mubango urona ni ugayanitie andu ati mariko matirutaga mieri ina kigina uria mararutaga ni megukoma magicenjia undu ucio ri tuguo tega tuonekana megukoma marutite policy kana mawatho mangi tondu uguo ni kuringana na mawatho ma bia kana uria cio kurekererio kwi parastatals icio ri na andu acio menye ni mathondekete budget yao ya mieri iyo ina kurira woka guthukia kana kweheria mibango ira mekite ri no mehereria mibango ira yagiriire koguo tuge atiriri thirikari ni itikira na thirikari ni haru ni kuharu thirikari ni haru tarugirora atiriri ningi nituhinyiriirio muno ni mathiri maria tukoretwo tukioya twina mathiri megukinya trilioni 7 trilioni 7 ni kuuga atiriri ithuĩ budget ira turari nayo turahitukirie ya 2021 2021 ni trilioni 3 ucoke oro trilioni 3 gaturumo something ucoke atiriri thirikari nayo ri mathiri maria twinamo ta bururi thiri uria twinaguo ni makiria ma trilioni 7 koguo ri ni budget itu maita maya na mathiri mau ni turihaga mathiri maya ni turihaga ni wajikurihaga mathiri maya na nikiona tax cirathi kiongererekaga ukaigua gas ni rongererekire ukaigua mai ni marongererwo ni juzi kwi mai ni mongererwo na ministry ya mai ni raugire merendagia mai lita 1,000 thumuni ni marauga atiriri kambuni iria cikorwo cikigura mai kuma kuri yo ri water resource authority ni ruhongerwa ruria rukorwo rukiramata mai koguo riu ni umendagiria extractor kana aria marutaga mai njũĩ-inĩ kana ndemu-inĩ kana water provider ta Nairobi Water ni maguraga mai kuma kwa WRA iyo ni water resource authority maguraga mai lita 1,000 thumuni marauga atiriri mbeca icio ni nini muno koguo ni mekuongerera nginya ciringi 5
guoya goka atiriri hihi bici ciongererwo ri mundu wa kawaida we uthio kagura mai kana we urehagirwo mai na baibu ni ukuongererwo na gitumi ni atiriri ngombo iria tuhetwo ni World Bank ri maraga no nginya muthondeke maundu manyu taru gikundi ta giki kana WRA makoragwo magitegemea mbia cia donors kana andu aria ananja riu marerwo atiriri no nginya we wirihe tadu we ni wendagia mai ruwe na moyaga mai buri ukendia ri waremwo ni kwiriha na kuriha andu aku niki na guthondeka maundu maku koguo we ri wongerere bei ya mai mau nigetha wirugamirire ari nigetha mahote gutinia ki funding yao riu koguo atiri thirikari no nginya ikorwo ikimenya uria tugwika ni hindi maraugite ni marenda mongerere itagwo ceiling ni riri ni haria thirikari kana bururi utangikomba makiria no kuhoteke makinyi hau ni koragwo ho tukerwo ta thaici ri ceiling ni trilioni 7 tutingikiria hau no bunge ithire ikare icire yugi atiriri ni tugwika atiri ni twamba battery na niguo treasury marenda niguo executive marenda mere bunge atiriri ituthie twambaterie ceiling nigetha tukombe nginya trilioni 9 uguo kumanisha ni tukomba trilioni ingi ici nigetha thirikari oko ni mibango ya kwena legacy ya Uhuru ya Big 4 ni renda kamwiri athite akorwo arikitie kwena maundu maingi no riu ukarora atiriri maundu maria megukora wanjiko na guku thiri megukoma mahana ati ona kiha giako ndikwenda kuria tukarikia kuri harithirio tondu ni munene nguria atiriri county ri aria aru me thini wa county megukorwo makihutio na ni ku benefit na uhoro wa o mweri kana ni ugukorwo ukimajiniria na njira imwe kana ingi twagiko turore watho ucio ni kiurauga tondu tha icio nongerora story kana rugano ruri hati handu maugite muno ati mutaratara ni uri kugutumirwo ni kuuga kuma September 1 ni megukoma magicenjia mutaratara ura heanagwo mbeca na ungiuga ati kana ni uraheana mbia mweri ri ndungihota gugikira budget ya o mweri mieri ina ni enough mundu akora bangire maundu make tondu mibango ya thirikari ndibanga gutaya gwaku mucii ati ugukira umenye umuthi ni ngugura kwanyu mugatineiria na sai thirikari yugite budget ni hana uguo niyo tugukorwo tugitumira na ikoragwo ikineanwo ona koguo no nginya ukona mawatho makorwo magiuka makionania atiriri mbia icio ciukorwo cikineanwo kwi parastatus kana ikundi kana organization ici cia thirikari watho korwo maybe ukorwo kirehwo wa kuonania maundu mariku mekorwo magicenjia Muroreri wa Kameme TV tugithiete na mbere na gukirora magatheti maitu makiuga atia na ndeto iria cigikirirwo uritu tukiri na gitawa wanjiko guku thiini wa Kameme TV na turakuririkania ati niwathi na mbere na gutwirora kuria thiini wa Kameme TV Facebook na no twandikire ndumiriri yaku kugerera 21182 na mwena wa Twitter tukiri oku utwirora we mwena uriku na ngikono we na mawoni maku no gitwandikire ku nigetha tukorwo tugigithoma tugithie na mbere na ndere turore gumenyithia cicige Farmhold Ventures Limited aria maragwitira matu town view brought share 50 by 100 na cia kilomita 5 tukuma matu town thogora ni ciringi 120 no rareha deposit ya ciringi 50 na cio icio ingi ukareha o kahora kwa ihinda ria mieri 6 kwena mai thitima na brought cine njirigere na rugiri na kwena kihingo kinene muno makiria ni marakuhe discount we uragura mbeca kashi o hamwe na we uragura na kiama giaku na ni magutwaraga kuona brought ci muthenya wa Wednesday na muthenya wa Saturday hatakiri na marihi na ni undu wa uhoro makiria no macerere Doctors Plaza gorofa ya keri kungethanira na Cooperative Bank kana mahorere thimu kugerera 0704 554433 kana 0703 554433 Farmhold Ventures Limited guiding you to own kugo kiaranirie nao muthenya wa umuthi nigetha ukorwo na mibango ya gukigia na broti ciaku na ndirathi na mbere gukurikania umuthi ni muthenya wa Friday muthenya muthenya gwi Farita Friday tukina DJ Party ni ukorwo gitutwarithia kahinda kangi gakinya hau no tutaragikinya kuu ri ndenda gukumenyithia ati ndirakunegereria mbeca ciringi 100 kuri andu eri na ciringi 60 kuri mundu mwe ni njira huthu muno makiria kwihotanira mbeca ici ngira thiini wa M-Pesa yaku wikire paybill 570407 account name wikire Jaza mbeca wikire ciringi 100 570407 account name wikire Jaza mbeca ni ciringi 100 okorwo wina kanya ga ukihotanira mbeca ciaku ciringi 100 iria ngukorwo ngikunengereria guku thiini wa studio ni nonsizi wangetha ni ngukurira thimu nigetha ngunegererie nigetha wikare wi mundu wina shekeri muthenya uyu wa
Rahide tugithie na mbere na kumurika magatheti maito gwenda tuthie ginya karatathi kana page 4 hau ni hare twakiona rugano ruru rwa munini wa mutongoria wa bururi rukuite burita hau ni ho rutandamukitio muno makiria no hare rugongo ri ndrona atongoria ni marakiuria kiama kia Jubilee makorwo makinominate mundu wa kuma barini ya Prengei kin eta mundu ri okumunyitirira eta senator na Prengei ni agitukite ni ahurukite kiumia kiu kirathire thwe wa mutumia wa barabara na mararirio muthenya wa ira methinie wa mitha ya mathiko gonaria mithe ya mathiko ma Prengei na makiuga ati no mendekithie hihi ona mutumia wake ri ugitigitwo niwe Catherine Prengei athie na mbere na gutwarithia wira na mbere wa Senator Prengei na ni marakiuga for the first time in history ati ni ria mbere member wa community ya Ogiek gukorwo thiini wa bunge akimarepresent kuria mwena wa Naikuru ni uraririte ne ngorire tondu community ya Ogiek ni ya mwanya muno tau ni no community ire tura ikaraga mutito-ini iyo no itikiritio ki watho guikara mutito megara mutito cio wa Mau na angi me kuria Mount Elgon ugo ni ruriri ti ruingi muno no nio mako magikara mutito na ni metikiritio na ni mathite magathitanga thirikari igoti-ini ria Africa tau ni marutururitwo no riu maikare ku marenda gukorwo makirora murito tau ni mucii kwao no ni ugatiriri na ni pole muno gwi family ya Prengei ni kurwo ni baba wao mwana wao na ni mutongoria wao no ni nguhota kurora na mbica nene ati tutie quality cia mutumia wake kana na quality cia utongoria niguo na utongoria wa Kenya ri ti utongoria wa gutiganirwo ona ko maugite methe mundu community-ini o iyo tondu ni community marginalized ri methe mutongoria kuma community iyo ri akorwo akimarugamirira ri hau no tukorwo tukiguana na ni no ngorwo ngi support undu ta ucio no kuga ati tondu mutongoria ni ehera tukorwo tugetha mwana wake kana mutumia wake kana ithe wao hakwa ni nyona tugite tondu tugie turore na hauga turore na tucoke na thutha Senator Haji ahuruka ri gutia ina githurano tukine sani yake ni umui ndari gwika bikana ni ari Senate no tondu twamune tondu ithe ari mundu munene guku na ni rutire wira bururi-ini twamune andu a kuria aumite ri ni meko makiona utongoria mwega acha kuringana ni ndenda turore na hau thi ukiroraga aria mundu ni mutongoria ni ahuruka twanengera mutumia kana mwana andu acio ndumonaga na ndumaiguaga ringi mathia makahoera ni anini muno kuona mevoko uku iguru koguo ni hakwa iguga atiriri ni pole ni ahuruka ruriri ru no rikwenda representative tugi atiriri turore ruriri-ini ruru ri ni mutongoria ni kwina mutongoria ungiumira o ithenya riu nigetha korwo nake agithie kurua kana utetera andu ake gitoko kanika mutugo bururi-ini wa Kenya tondu ona to tene kure gwitu Kiamba MP witu ni arakihurukire na ni turakionaga ona family ikienda guka kuoya guthie na mbere na utongoria na ona kwa wakapini twakenaga maundu ta mau magigithie na mbere na ngoria atiriri hihi ni tukwenda twibundithie ta bururi ati utongoria ti undu urabatara tha wa kuiguanira tha tondu gita ucondi ndugukihuruka ni akiona ndero wakihuruka na kanua kau ni ahuruka riu mutumia wake akioe kana brother yake tumenye ati utongoria ni undu urabatara mundu akorwo eyendeire na ena wendi wa gutongoria ruriri na vision utongoria wa bururi ukoragwo hana atiriri ni wendi wa muingi ni wendi wa muingi ni kura yugaga ati tuguthura ng'ania na kwanyu ri ni acindire ni agwire niki tondu andu akuu monire reke tune mundu uyu no ungihota guturugamirira Juja niguo gwathire Kiamba niguo gwathire koguo ni twikage atiriri twitikirage ati ni gwathi uguo na aikon renda thi urugame wathurwo ni wega wa guthurwo ri witikire ureke mundu ungi nake eke ati athure koguo tutige kuga utongoria tu wa kuiguanira tha tondu riri ni andu aingi muno wakorwo ukinyitirira nduri maiguira tha ni mariukaga gwaku na taringi we ngoro yaku kana ndurari na quality icio cia mutongoria ni ugutangwo niyo na ni ukunyira
magutanga ni ukunyoga ni mokire gwaku muno na ni uko kirakara na mutongoria ni kugiyo ni andu ake ugo tuge atiriri reke uge wa andu urugame utongoria no utongoria ukorwo kiuma thiini waku nigetha ukorwo kimenya andu akwa marendona na ngumateithiria na njira ino tugithie na mbere ndorore ngathiti karatathi namba 5 na ni ndeto yake ha muno makiria andu kenda ni matuikite ni marahurukire muthenya wa ira riria clinic kana ngari iria maragiakaga nayo marikia wira iratuikire ya kugwa na maratuika a gutemio yao na amwe ni harari na andu eri kuma kure bururi wa China na acio angi mugwanja ni a Kenya na ni ndeto ina kiha muno makiria na maragiakaga kuria mwena wa Hurlingham guku Nairobi na mutino uyu uronekire thaa mugwanja itigetie kwota na ona ikoro ni ndete yake ha muno makiria na uhoro uyu wina kiha tondu ni horo muritu ni ndirakoretwo ngithie gwika rugano ru o ni ndirathire nginya kuria mutino uyu urahanikire hari Hurlingham ari roundabout ya Total building yoretwo kwetu na kuratuikera ari hostels ya Desta hau na ni horo wake hatari tumenyerete atiriri ikuta ici cianikaga nyumba riria ya momoka no kwetu na cases nyingi muno cia nyumba kumoka Nairobi kana matura mangi matiganite andu makahofanirio makahumbikwo ni nyumba icio ni gukostakitwo wega no nyumba ino ri irari ndugamu na no ndugamu nginya thaa ici kiria kiratigarite ni ati kirini ino ri nio iria makao makirikiria gwaka nayo ri ni marikiti ru marari kumiruta nigetha ikiehere ithie karute wira ungi no kwa mutino ithuandikia mohoro tugaga ni gwikuwirwo tandu no nginya uthuthuria wikwo nigetha kumenyeke atiri kahe mundu urakomete wira-ini wake uratuma andu acio mundu urokirite agethere family yake uguo we ukire wihumbite wega woka ugacoka ati wakora na mutino wa wira-ini waku ni undu wa kiha muno ati andu kenda matiriho ni undu ndikuo undu ngiragiririkiire no kuringana na anene ya National Construction Authority acio ni aria marugameire wagiriru wa waki wa nyumba uguo ni megwika uthuthuria mamenye crane uri rohoragwo kana uri yohetwo niki giko kiracungiriirie andu acio ukorwo na ni makoetwo magikua gikukiuru tandu mundu ekuma ngorofa kuma ya 10 guikuruka ri nona mundu ucio na cuma icio ni wacio no ure cihana oitho gwirirwo ni cuma kana ukagwira cuma iyo ri ni horo wa kiha na twire family ciao ni pole na ni undu wa kiha ati kwirire wira-ini na no ngwetuka no family no iragithi na mbere na gukimenyithio uhoro wa iku icio tondu ni taru manari andu 10 umwe ni urahonokire thibitari na ni mahoya maitu ati mundu ucio ni ukorwo akihona na arugame nigetha ni taru family yake iramuhitaji ona bururi tondu ari wakine wa bururi ni urajokire kuraihu muno tondu kaingi ndirarorire taru tuguthie kundu kwina mogwati tondu riria uraka kaingi ni gukoragwo no mogwati mau na hihi ona tiketi ndigi maikoragwo mena kindu gitagwo insurance cover tondu ati ona ungikigwa hihi ni ugukorwo ugikirigitwo wega na kana hihi no gukenda kuria ona makambuni maya makioyaga andu tondu kaingi ndocio ni amoko ni andu aria mitetaga ni amjei nima na matikoragwo hihi makihetwo insurance ndeciria no horo ucio na njira ndikandikiru muno hihi ni undu tungikinya muthenya umwe andu acio marathie site-ini makoragwo nima ati undu ungioneka hihi onoro ware ni ukuhota tondu riu ucio wi thibitari hihi ri urigitani uria kuhenwo ni wa njira ya iguru muno makiria gwiciria atiriri aria marakorirwo magikua ti aria marakaga ni aria tondu mwako ni urarikite aya ni operators a crane ino aria mathite kumihora tondu mwako ni urarikite nyumba ni ndiku riu marokite kuhora machine yao ya crane ithie kundu kungi koguo ni mundu ona taringi ndarakoretwo ku nyumba giakwa tondu kuratuika kitumi akete tondu ndarariho riu arokite arerwo ukaimwo hore machine ino ithie handu hangi na ni wigiririki ni hakwa gwiciria kuringana na watho wa waki ni wigiririki wa contractor kana mwene mwako ni ona mandikite gibao hau mwako urakwo no client no makorwo magikorwo ati mundu ucio uraka hau ri tondu ni kundu kwina risk nyingi na mogwati maigiri akorwo aigitwo mubango-ini wa insurance nigetha undu ungihanika ni ta guku uguo turi tuko ugatumwo kuraya na ukomandamano kahawa west no uthi kugutho na tiaga nima kana ona we urathwo kana ona ugutho na ihiga koguo ni wigiririki wa mwandiki gukorwo akimenya we welfare yaku ni akuhe helmet ni akuhe
nguo cia kwĩtambulisha wĩũ ona kũu wĩra-inĩ rĩ no gũkwagĩrĩire na insurance cover nĩgetha in case ũngĩthi wĩra-inĩ ukona mogwati ni ukorwo kirigitwo ati ndugutwarirwo family yaku manjia gutwira mucango anga mundu witu ni agire ko githondeko na ari wira-ini koguo ngwĩciria ni uigĩrĩrĩki na ni kiwatho ati mundu uri uraka kana mundu uri wina akuhete wira akorwo akimenya wega ugima waku wa mwiri wi moko-ini make na akorwo akiunyita uria kwagĩrĩire. Tugithii na mbere na gukimurika magatheti guku ni thiini wa Kameme TV tabareti ingi ni yarikira tukiri na gitao turakirora maria makoretwo magikihiũria ciande na ngatheti citu maria makoretwo magikirirwo urito na tugithii na mbere ndenda gukumenyithia ciĩgiĩ Greenland Housing Development Company aria mararugũririe project iretwo Summer Green Estate ici nĩ buroti iria imwena wa Juja hakuhi na Juja House na ni project ino yakirugũririo Jumamothi ĩrahĩtũkire tarĩki 21 na andu a mbere kũgũra ni marakinegerio buroti ici na mbeca ciringi 600 agithii na cash na wakirihaga o kahora ikorwo akĩrĩha ciringi 650 we ũrarĩha o kahora na ũkũrĩha deposit ya ciringi 180 icio ingĩ ũrĩhage o mweri ciringi 14,000 to njega nĩ atĩ Equity ĩho niguo makuonie mieke iria menayo ya gukuhotithia kurihaga buroti ici utari na stress. Ugenda kubuku buroti yaku no mahurire thimu kugerera 0742819000 kana 0724252828 na umacerera wabici ya kure mwena wa Githurai 44 iguru wa Lexo Petrol Station kana Thika Victory Plaza gorofa ya kana room 408 ni Greenland Housing Development Company where plots are truly affordable. Tugithii na mbere gukwa Kameme TV nino ndathi na mbere na gukuririkania tene kunegereria besha kimanjika kia besha ciringi 100 iria ngukorwo ukihotanira nie kunegereria nonsense wangethe na ni njira huthu muno makiria oya thimu yaku wingire kuria thiini wa M-Pesa wathi hara he M-Pesa ugwikira paybill ya 5704007 account name wikire jaza besha wikire ciringi 100 5704007 account name wikire jaza besha wikire ciringi 100 na ucoke ugikare thiini wa mutambo na wikire thimu volume yaku nie nonsense wangethe ni gukuhurira thimu kaida gatari kuraihu nigetha ngumenyithie ati niwe wakorwo ugikihotanira besha ciaku ciringi 100 tugithie na mbere na gukimurika magatheti maitu marauga ati gatheti ya People Daily gitao karatathi na ithathatũ karamũrika ũhoro wa kamĩtĩ ĩrĩa natongoragia mũtaratara wa BBI nĩ yanĩrĩire mũbango wa gũthiĩ igoti-inĩ ikaru kũregana na itua rĩa igoti rĩa gũcokia cira riko makiuga nĩ meharĩrĩirie kũhũra njeki cira ũrĩa ũgakĩandĩkithio nĩ mũnene wa watho bũrũri-inĩ ĩkĩregana na itua rĩa gũteanĩria BBI na tũkĩ na handũ mararirie hau na Dennis Waweru na Junet Mohamed nĩo maranĩrĩirie itua rĩrĩ makiuga nĩ harĩ bata igoti ikaru rĩheane mwerekera warĩo gie mutaratara uyu wa watho Supreme togothi ungiona secretary tano iraugire ri ndinauga ni rathi maraugire ni mekunyita baru itua ria Attorney General guthie Supreme kogo tio kogo matinauga ithuĩ ni toguthie ni kunyita mekunyita baru kogo AG agaguthie matiguthie ni akoma athie makemo support na ngwiciria gitumi kia AG athie igoti-inĩ rĩ ria Supreme Court rĩ ti ati athie nigetha a challenge ruling ino ya BBI tondũ BBI as far as andu ni marona ni ikuĩte no hena maundu meho igoti riu ria Court of Appeal rirekirire uhoro wa structure ya thirikari kana ya government kana uria tukorwo tukiruru ati ndungikorwo ukihutio na maundu mangi maria akoretwo magikira tondũ mari maundu 21 koguo we arathie specifically he maundu yokorwo akira nigetha Supreme Court niyo ituaga cira na neho muico riu ingithie riu we no athire ku interpreterwo athie we atiriri turenda twirwo haha ri tuhei interpretation nigetha riri magoti maya mangiri mariko makirora ruling ino no tha ici ruling ino ya Court of Appeal ni hangite na ina maundu itigite metagwo gray areas kana loopholes koguo ri igoti riria ringihota gutuithia maundu mau mothe ni igoti ria Supreme Court riu niro ringiuga final ati ingithie kindira Supreme Court Court of Appeal uria raugire igoti ria gucokia cira uria raugire iyo ni judgment ona ikorwo ikirorwo mabũrũri-inĩ ma Africa ona nja Africa ati gwatuirwo na nona
ati structure ya thirikari tondu ithuĩ structure itu tha ici ri ni presidential ni presidential koguo guthi gucenjia structure ya tutuike ni parliamentary kana uhure kiria mixed ya parliamentary na presidential hau ni harakoretwo hakihutio muno na niho harehe contention na maybe mathi Supreme Court ni ukorwo igitwira kana no tuhutie structure taro ngirikana having we president wa LSK Law Society of Kenya kana kiama kia mawakili icio nicio mathite magithie kule igoti-ini na makicinda kana nikio kiratumire BBI iguithio neroni agicoka kuga ni eritwo athi a petition gucenjia curriculum tondu githomo gitu kana syllabus ya twinayo ri ni gucenjia turacenjia yothe iyo ni structure tugakorwo tugicenjia ya system tondu tukoragwo 844 riu turaigira CBC no competence based riu gati marenda mathi igoti-ini ri interpret kana ni structure turacenjia ya githo ore tutingithukia structure ya wathani wa bururi kuno ni akorwo ikihingura maundu maingi muno maria mekwenda kuhurwo gabiru na matuko ni mahingu kaimana koguo Supreme Court guthio gutirathio nigetha marirukie BBI no he maundu marenda makorwo makihurwo gabiru marungare. Maroreri wa Kameme TV tugithiite na mbere na kumurika ngatheti citu rore maria magikuite makoro marituhite muno makiria na thaa ici thuaba tukunde tumai twina gitau nigetha tucokererie tugithie na mbere ndikana ni mutambo wa Kameme TV tafaria tingi ni arikira tha umuthi akiri wa gatano kwi Farita Friday na tukuharirie tafaria njega muno makiria no reke twambe tukunde tumai tugucokererie thutha kahinda gatakiri kuraihu.